gwitũ makigeria kumutahikithia fagi kurerikana aranyititwo na meria. Ndugamano kwiyumiria tauni-ini ya Isinya kaunti-ini ya Kajiado thutha wa ikundi igiri cia atwarithia bodaboda gukanirira na kurugamia mihango ya o muthenya kumana na kiria kirerikana ni ngari cia marihi ma M-Pesa. Na kamiti ya bunge igithomo gwatha minista wa githomo Julius Ogamba wikinyia mbere ya kamiti ino kumana na kwihirira kwa mugomo wa arutani ya university uria uri kiumia gia kana. Wa Ndungu na twina wagaki wa Muthoni thini wa mwemerekia na njira ya utauri etikira tutwarane hamwe kinyagia ria shire hada itha kuri na wagagu itura-ini ria Kiganjo mwena wa Gatundu ya muhuro thutha wa mundurume umwe kwirikana kuragwo ni borithi ajira gwitwo makigeria kumutahikithia fagi kurerikana aranyititwo nayo arameria ni giko kiratumurire marakara ma muingi uri ratharikire ceceni ni ya borithi ya Kiganjo makigeria kumimudia mwaki ona gutwika borithi ni marahotire guthatia jama ino riu na kumahamurithia mwandiki witũ kuma mwena ucio ni Mathio Ndungu na ari na riboti ino. Niguo gwatinda tauni-ini ya Kiganjo Gatundu ya muhuro na banene ya borithi magithie na mbere na kugitira ceceni ino ya borithi ya Kiganjo iria irenda gutharikirwo hoye wa ira ni muingi uria uraihirwo ni matukuya. Marakara ma muingi maraumania na mwanake umwe ukwira moko-ini ma borithi aria muingi wikuite maramutahikithagia fagi arameretie thutha wa kunyitwo nayo na gukinyio ceceni-ini ino. Kicio na ndarahutagia thi arageraga riera-ini iguru eititwo mwanake ucio kuratwika ni fagi no fagi icio no thigari icio cikagia anake mihuko to ona iria manyita tutue kuria matwaraga no matucundaga no mabangaga mawira mau mao. Muingi ugite kuhurwo ndudio ni mutugo na undu iria ukoretwo gitafanio ni borithi cia mwena uyu haha ari mwanake umwe iriga utungio hapo before uongea kwanza unawekelea pesa. Ataka hatujui bana, kwani pesa hii kwani walipangu imani kwa biashara Kasongo bwana ulipangi hao watu man fio ginya koia fio na ukura fure andu a family na arata mahinyiriirie kihoto kia mwana wao no nginya githingatwo magiukiria borithi ni unyamukiru kuna kwa kurumirira watho. Undu ucio no tumakitie tondu obviously ni magũkorwo makigitira raia no tigo gika undu no tigo kiuraga kigitigirire ni kionekana tondu ni twina ruo ruingi muno na thigari cinyitwo nigetha citire na kihoto gia kuraga mundu ucio ngaigua wi uhoro muritu na uhoro wa kieha na nie njukite o kuhoya thirikari ino itu ihe family ino ya Njuguna justice ngatuma ndumiriri yakwa ya macakaya kuri family ya Njuguna ngamera poleni sana nindiramenya gutiri undu tungiuga tha ici umugirie maithori no undu uria tungiuga munene ni thirikari ku make sure family ino ya Njuguna ni ona kihoto kiao. Indi akiaria na muingi mwena uyu munini wa county commissioner gicigo-ini giki Rucege augite uthuthuria wa mwiri wa mwanake wonanitie ni fagi iramuitire akiuga uthuthuria wa ngero ino no wambikitwo na uria wothe kunyitikana na mahitia ni utacukirio makinya marumu ma watho. Soti zimetoka na zimeonyesha ya kwamba kijana wakati alishikwa na bangi na kabla ishikwe na polisi wamfanyie search aliiweka kwa mdomo na akaimeza ikiwa imefungwa na karatasi ya nylon na ndio ilimnyonga. Actually during the postmortem hiyo bangi imetolewa vile imefungwa na karatasi yake, it is still an exhibit. So tukiendelea na uchunguzi itakuwa ni exhibit. Shegeo ni akomithitie unyamu wa borithi akiuga gutiri mundu ubatie kunyamario ri moko-ini ma borithi na wothe wanagererio ruari na kihoto gia guthitangana. Hatujaruhusu askari kuumiza wananchi. Hakuna siku hata moja tuliambia askari ukishika upige, hata siku moja. Wewe ukishikwa usiresist kushikwa, ushikwe uende police station vizuri. Now officers na wanajua and they are aware hawafai kuguza mwananchi, na mtu yeyote ambaye ataingia polisi ajikute amepigwa ama kuna jambo ambalo halikuenda vizuri akona haki ya kwenda kuripoti. Uthuthuria wa gikuũ kia mwanake wonanitie arakuire thutha wa kumeria fagi ona gutuika muingi kwa kuiganira macio kuma tauni njo ine kia ubunge gia Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Mathio Ndungu wa Bugua.
Kou nĩ Gatundu ya mũhuro nĩ kaunti ya Kiambu. Tũthiĩ Gatundu ya rũgongo kũrĩa onakuo kũrĩ na riboti ĩngĩ ya gĩkuũ. Ũkirĩte kĩeha itũũra-inĩ rĩa Mũmbũi-inĩ gĩcigo mbunge gĩa Gatundu ya rũgongo thutha wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ gũtharĩkĩra ithe na kũmũraga magĩcongoranĩra mbeca cia mĩtĩ. Mũndũrũme ũcio erĩkanĩte aratabanirie ngero ĩyo hwaĩ wa ira mbere ya gũthiĩ rĩũrĩro, ũndũ ũrĩa ũtigĩte mũingĩ mwena ũcio na kĩeha. Rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtie honge cia wathani wa matũũra kũhĩtana nake na kũmũikia ngono makiuga no amatharĩkĩre hĩndĩ o yothe. Kĩeha na guoya no ithiĩte na mbere na kwĩhanda itũũra-inĩ rĩa Mũmbũi-inĩ mwena wa Gatundu ya mũhuro thutha wa mũndũrũme ũkũrĩkanĩte ta John Karĩithi gũtharĩkĩra ithe mũmũciari na kũmũraga. Ngucanio gatagatĩ ka Karĩithi na ithe Joseph Kimani ũrĩa warĩ mũmbirarũ ĩraumanire na ngucanio cia mbeca cia mĩtĩ iratemagwo, na thutha wa kũrakara Karĩithi aratabania ngero ĩno na gũcoka gwĩthara. He mwanake wakwa narauga onake nĩ ekwenda kũheo mũtĩ na bata na ngiri. Ndĩrakĩra baba wa ngori harĩa kĩanda arakĩnjĩra ĩhĩ auga nĩ ekwenda gwatũra, onake nĩ ekwenda ngiri, reke tũmũnengere mũtĩ atũrithie, nake atũrithia anyua no gũkua gwĩka atĩa? Egũkua. Ithe mũgamba ũcio nĩ aratigire ũguo. Kũratuĩka mũndũrũme ũcio arambĩte kũnyua njohi kĩrabu-inĩ gĩkĩ mathaa-inĩ ma mũthenya, njohi ĩrĩa ĩgwetetwo ta kĩronda kĩa ndĩra mĩciĩ-inĩ mĩingĩ amu ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria ngucanio cia o mũthenya gatagatĩ ga aciari na ciana ciao cianyua. Na mwanake twatũkania na mũtĩ ndegua mwĩra atĩrĩrĩ, no ngũrage ona ndingĩenda kũmenya ũnjeci ũcio waku, ona ũmbirarũ ũcio waku ndingĩenda kũmenya tondũ ithe arĩ mũthigari. Ndĩraiguire mũthee uga atĩrĩrĩ, Karĩithi nĩ ũkũrika ũguo. Rĩu mũthani rĩu ndĩrauga mbu igĩrĩ, ndĩracoka ndĩrahingũra mũrango, ndĩrakiuga rĩu kabi tũgakĩũragwo ithuerĩ, ndĩrahingũra mũrango. Kũhingũra mũrango rĩ, nĩguo ndĩronire mũthee harĩa akomeire mwanake. Nĩguo ndĩrakĩambatire na mbu ciakwa ngiugaga mũtiũke na nĩ amũraga mũtiũke. Kwĩhitha gwa Karĩithi gũtigĩte nyina mũmũciari na guoya mũkĩrũku amu nĩ akoretwo akĩmũrutĩra mũkana wa kũmũraga, rĩu akĩũria kũheo ũgitĩri nĩ thirikari. Akute gĩkuũ gĩakwa tondũ niĩ ningĩrĩ mũkuũ, tondũ mũthee kĩrĩa ekaga nĩ kũmũrigĩrĩria akamwĩra ĩyũka makaria nake. Ũguo niĩ mwanake nĩ aconora, rĩu araturirwo nĩ ngiri o tondũ niĩ nĩ ndaneo ngiri, no we ndarĩ kĩndũ eka atĩa, na nĩ aretĩtie mũndũ ũcio we magana maigana, mũndũ ũcio kanjĩra aramũnete ciringi 600. Kĩndũ kĩrĩa kĩmũmbũrĩte nĩ njohi, anyuĩte njohi piũ, ũguo ndarĩ ngero atangĩruta. Aciari kuma Mũmbũi-inĩ nĩ morĩtie thirikari kwambĩka mbara ya kũng'ethanĩra na njohi iria ikoretwo igĩtururia mbeũ njĩthĩ na kũmatua igũta na gũthinĩkania rũciũ rwao. Hendagio njohi ngaigua atĩ njohi ya 40 ona ha kĩanda, gacoka ona anyua gũkũ akaga kũgũrũka, akagũrũka. Mwanake ũcio rĩ korwo no kũhoteke no akorwo ikaro gĩkĩ akorwo njara ya maica. No njũrie thirikari ĩtĩkĩre ĩtũninĩre njohi thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩgetha tũtige gũcoka gũthĩnĩka nĩ ciana citũ, tondũ na indo citũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩ gũkora andũ anini nĩ maranyita makendia nĩgetha mũndũ agĩe na mbeca cia gũthiĩ kũnyua njohi. Kaitũ aitũra rĩrĩ manyua njohi na hau ti mĩciĩ mĩingĩ ĩkoragwo na thayũ. Borithi nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gwethana na mwĩkũĩrwo nĩguo atacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Tũgũkĩre gĩthomo. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo nĩ yathĩte minista wa gĩthomo Julius Migos Ogamba kĩama kĩa arutani University WASU kĩama kĩa aruti wĩra ma University KUSU na KUDHEIA gũgĩkinyia mbere yao kiumia gĩũkĩte gũkwaranĩria na kũgeria gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũthararia mathomo ma university. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo Julius Meli nĩwe ũheanĩte ndeto ĩno hĩndĩ ya icera rĩa kamĩtĩ ĩno thukuru-inĩ wa Kise kũrĩa orĩtie mĩena yerĩ ĩrĩa ĩrakuruhania mũgomo-inĩ ũyũ wa arutani a ma university kũhorohia mĩrũgamo na gwĩtĩkĩra kwaranĩria nĩguo kũgĩe na kĩhonia kĩa mũgomo ũyũ. Mwaura wa Gunya na ndeto ĩno.
Rĩrĩ mũgomo wa arutani a mayunivasĩtĩ bũrũri-inĩ ũingĩrĩte kiumia gĩa kana na gũcũngĩrĩria gũtharara kwa mathomo mayunivasĩtĩ-inĩ. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo nĩ ĩhiũkĩte kũingĩrĩra mũgomo ũyũ igĩrĩ-inĩ rĩa gwetha kĩhonia kĩaguo kũrĩa yũrĩtie minista wa gĩthomo Migos Kamba na arũgamĩrĩri a ciama cia arutani aya cia UASU, KUSU na KUTHAIHA gũgĩakinyia mbere yao kiumia gĩũkĩte nĩguo kwaranĩria na gwetha kĩhonia kĩa mũgomo ũyũ. We've sent out letters to the unions and to the government. We want to listen to both sides and see what is the issues that they have on the table. Yesterday we had scheduled a meeting with the PS, and because of unforeseen circumstances it was postponed. We are expecting next week to meet both of them, all the unions, and we want to tell them that it is time to sit down at the round table and agree and have the universities back on the running. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Julius Mele makinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wa maraharĩirie gũtabania na mwandĩki mũkaru wa gĩthomo mũthenya wa ira gũtharara, akiuga ihinda nĩ ikinyu mĩena yothe ĩkuruhanĩtio mũgomo-inĩ ũyũ kũhorohia mĩrũgamo yao na kunanĩra njũng'wa, kuona arutwo nĩo mathiĩte na mbere gũteangĩrwo mahinda mao nĩ mũgomo ũyũ. We are actually in engagement with the CS and the PS, and we have been asking them to really table before the committee. They are before them. We've asked the union still that they need to sit with the government and agree on the issues that they have raised so that our children cannot suffer. Right now, all universities are open the other day. The government have paid stipend money to students. They have paid capitation scholarship money. There's a lot of man hours lost on both the government and the unions. Arutani aya makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano ya thayũ gũthingĩrĩria thirikari yerekererie mũigana wa ciringi bilioni 7.9 iria ĩbatie kũmarĩha kũringana na CBA ya mwaka wa 2021 kũrĩa nginya mandĩkĩire mbunge in terms of time teaching. The parents have invested in hostels. Are staying idle. It is not good. Ritana rĩa kamĩtĩ ĩno rĩũkĩte o rĩrĩa arutwo kuma University wa Jomo Kenyatta marutĩte mũkana wa kũnyitanĩra na arutani ya mũgomo-inĩ ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Wona thirikari yakorwo ĩtatuithanĩtie ndũgamano ĩno ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 ciũkĩte, makiuga matigwĩtĩkĩra gũikara makirĩte rĩngĩ o rĩrĩ mũgomo ũyũ ũramateangĩra mahinda mao ma gũthoma. Tumekuja hapa kama comrades ndio tuhakikishe tutarudi darasani. On Monday we want to class. That will be on Wednesday and occupy Thika Road. I'm wondering if they want to change the curriculum. We were enrolled for 844 system and now I'm going to 845. How can I take 5 years in university because my lecturers are not paid? Yeah. We want these people to be paid, and if they are not paid, we're going to exercise our constitutional right and we ya bunge gĩthomo gũthiĩte gũthũrima mĩhang'o ya motungata thukuru-inĩ ũyũ na mathũrima wa mũrũgamĩrĩri kĩogora kũnyitĩrĩra roho makĩria harĩ kaunti-inĩ nĩguo matigane start, we can open up the 10 of them for a start. If we can be able to get for a start, we make those centers active, the Europas to move forward. There's an uprise on autistic cases. It has come to attention. Very soon we shall be able to Kameme TV jitagwo Mwaura Wagunya. Igatho betu ikiria na ripoti ono ne gũcokereria Feel the pure, unfiltered power of football on Star Times. And he's taken Football as it's meant to be. That's the Bundesliga experience. Renew your subscription today at only 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder. Feel the passion, artistry, and strength. La Liga brings you flair and creativity of Spanish football. The rising stars of the Saudi Pro League,
the high-stakes energy of the Saudi Super Cup, and the unpredictable thrills of the Carabao Cup. Renew your subscription today at only 549 Kenya shillings for. Download the Star even when you're on the move. Star Times. Life. Hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra gũtũma SMS tu ureke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩona nayo bata o hili data ni mona gũtire gwe nĩ na ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekera special Kameme TV uhau otuguona it's zawadika pap na Stahili. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play App Store. People Daily. News that moves with you. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nitwacokereria na ngakunyita ugeni o ringi gutware mwena wa Isinya kuu ni Kajiado County. Biacara tauni-inĩ ya Isinya ciatindaire hinge thutha wa ikundi igĩrĩ cia atwarithia bodaboda gũkanĩrĩra na gũcũngĩria hathara nene. Kĩhumo kĩa haranio ici rĩu gĩkiuma ngũrani cia kĩbiacara gatagatĩ ka mũthii na mũtwarithia wa bodaboda. Nduthi inya nĩcio icinirwo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maabitha a borithi kwambĩka mĩhang'o ya kũiguithania ikundi ici o ũndũ ũmwe na gũcokia thayũ. Nĩ mbica ya maũndũ ũrĩa matinda taũni-inĩ ya Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado, borithi na ikundi igĩrĩ igĩtitimũrana. Ngahĩha ici iria irambĩrĩria ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ikuruhanĩtie ikundi igĩrĩ cia atwarithia a bodaboda, no rĩu cioete mwerekera wa gĩkabira. Kulikuwa na conflict baina ya bodaboda and other non-locals. Walikosana pale kwa stage D ambaye ilikuwa ni kuhusu mambo. Mzee alibebwa na akatuma pesa mara mbili. Hiyo pesa yake kaanza vita. Akwetwo ciringi 300 maita merĩ kĩmahĩtia na rĩrĩa aretirie mbeca ciake bara irambĩrĩria na iria rĩu Inya Simon Rokitari mĩario ya kũhorohia ndũgamo ĩno nĩ ĩrambĩkirwo, no ikundi cirang'athĩria mĩto ĩno ũndũ ũrĩa ũingĩrĩirwo nĩ mbũtũ cia ũgitĩri. We contained the conflict yesterday and yesterday we had one injury and 2 motorbikes were burnt yesterday. Then today we have not received any report for any injury. And we have a report that 2 motorbikes again were burnt along the highway, Namanga Highway. Kaunti ya Kajiado ni mwe wa marĩa magwetetwo ta kĩhĩngĩca kĩnene kĩa thayũ, amu kũrĩ na andũ makuruhanĩtio na ũcogeri ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie nduthi inya gũcinwo. Mimi ninaomba tu wakazi sababu hii vita sisi wote tunaishi hapa hii town. Hii town miaka nenda rudi bila biacara no hathara maratara amu nginya biacara ciatindaire hinge. Nĩ Kajiado tũthiĩ gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa maitũra-inĩ rĩa Tiekunu thutha wa mũingĩ
kũhũra na mahiga na kũraga mwĩkũĩrwo wa ũnyitani kĩa hinya. Mwĩkũĩrwo ũyũ igi watie kuno. Kimumu kia andu aria metekire mbu ya mwana munini muruto wa grade ya gatatu thukuru-ini wa muthingi wa Tiekunu. Kairetu ga thutha wa kunyitwo na kuhahamwo ni mundurume githaka-ini kiria kiri hakuhi na thukuru ucio. Na Charles Njiriri uria niwe uma wa mbere gwitika mbu ya kairetu kau ni atariirie uria aiguire mukayo wa mwana githaka-ini akioha ndigiri yake na thutha wake gukuhiriria niguo akorire mundurume ucio ari njaga akihahama kairetu kau. Wakati tulikuwa tumefanya patrol, tulianza asubuhi na ilipofika masaa ya saa 3 tukarudi nyumbani. After kurudi nyumbani ndio tumepigia simu tukaambiwa kumekuwa na kesi ya ubakaji ambayo imekuwa ikiendelea kutoka hii barabara kutoka hapa mwisho na kuendelea mpaka Dongo Boys. Kuna shule inaitwa Dongo Boys iko pale. Na wakati tuliripotiwa kuna mtu alikuwa ameshikwa ambaye alibaka msichana wa grade 3. Nilienda kufunga puda huko, kasikia duru msituni kuangalia ni nini, nikakuta kuna mtoto mdogo alikuwa amelaliwa na huyu kijana. Sasa tukaanza, hakuwa na suruali. Sasa tukaanza kupigana na yeye, akaamuka, alikuwa ametoa kisu. Sasa nikagoga hiyo kisu na paga ikapotea. Sasa tukasikana, akaniuma hapa na mimi nikamduga macho. Sasa tukaanza kupigana, akasuguka huko kwa demu, akaingia kwa maji. Sasa mimi nikasimama hapo nikaanza kupiga duru. Sasa watu wakakuja. Njiriri ni ageririe kung'ethanira na mundurume ucio uria uma na kahiu na thutha ni ahotire kumutoria indi atigwo na nguraro njuru kiara-ini giake gia guoko. Muingi wa itura riu ugite mwĩkũĩrwo ucio akoretwo ari ugwati munene itura-ini riu na makiria kuri ciana nini. Kuona ni ahahamite ciana 10 iria muingi uhurite riboti no akahota gwithara na uguo ndaraikitio ngono. Hii jambo ni jambo ya husuni sana kwa sababu hata watoto wako wanaenda akiwa moja. Sasa wazazi walikuwa na hofu sana paka nawaambia watoto waende wakiwa kama watoto 10. Huyu ni mtu amesumbua hii kijiji sana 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 sana. Na tunaambia Mungu asante kwa huyu kijana, tunaweza kumuita shujaa. Hii jambo ilikuwa inaendelea, watu walikuwa mpaka wanajua. Lakini sasa unajua vile alikuwa na jifi. Nigiko gikiritwo mukonde ni cifo itura riri Jeremiah Gakere akiuga ni makoretwo mamukirite riboti ya muingi gwiukia watho nao. Ni jambo la kuhuzunisha kwa sababu wamama ni wengi. Hata kuna wakati tuliitana tukaclear bush. Mimi nilikuwa hapo nikikiria, nikasikia mama akisema vile wamebakwa wengi na hawataki kusema kwao nyumbani, hawataki kuambia mabwana zao, wananyamaza. So ni jambo limetusumbua mahali hapa sana sana. Kairetu kau nikaguthukirio thibitari-ini wa Ndei ya level 3 gutangikirwo naguo mwiri wake maramari kiu watwarwo mochari-ini wa thibitari wa Tigoni Limuru. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njau ya Kinuthia. Na rĩu tũthiĩ iharo-inĩ. Bao ya ndagĩka ya 72 ya Ryan Ogam nĩ hotithirie Kenya kũrĩkithia ũhotani wa bao 1-0 magĩthaka na Burundi ngucanio-inĩ ya gĩkundi kĩa F kĩa gwetha tigiti wa World Cup ya mwaka tũrorete ĩrĩa ĩthakirwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. No Burundi thutha wa Bonfils Bimenyimana na mbere na Burundi kuma mwaka wa 2000. Harambee Stars rĩu mekwambĩka thabarĩ nginyagia bũrũri-inĩ wa Ivory Coast kũrĩa magacemania na cia gĩtarũ kĩa Africa Jumaine. Now it opens up. Lovely goal. Ryan Rabok finally breaks the deadlock, and the substitute has come up with a moment of quality in a game that has been the Kenyans celebrate, but the Kenyans
after half time, and they have. Just as Patrick Sangwa was going to make changes. Olunga to Ryan Rabok, who just curls it, and that is unstoppable for Nahimana. Can't do anything. Nobody stops him, nobody. Harambee Stars to kinyie hau mwirori nigo ndiramenyithio ni mwirekeri wakwa ni undu wa mahinda no mohoro mangĩ kumamukira wona ciehanda thaa 3 Njoroge wa Kimani egukorwo ari haha nie njitekaga Mwaura wa Ndung'u na tuma na wagaki wa Muthoni thiini wa metha ya utauri gia na utuko mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Mundu wothe ukoragwo na kiundu kiana ta kiheo ya kuruga nona mundu ucio ena gata amutwetire muturugire arafu urenda nyambi kunyitanga mboga oya mboga mbona uga nyambi kubitanga mboga no ri maboga ma mwatu na gimana atia mundu ali haha atia tadi